Ni nyimbo. Okay, gwate kwena rwimbo rweru rwa Zoro. Rwa Zoro. Rweru. Rakora atero ni rwa mwaka ni la 2023. Otie gero take. Ona ndo mathio le sina gole. Sina gole ndo mekiraga afro. Yes. Sita itago afro. No nywele na bell bottom. Na macheka shirts taire tage shati kira gikirito ni pasua. Ndio akiona. Yes. Mekira hata na magathini kira jeans. Gajinza huko nikacheka huko iguru kianda. Bana kama Rangers by the ndo maina gani. La lesiare style yako ina. Exactly. You don't just go to the floor and this is ile to my number azio the koina. I think I'm telling you, this guy is used to sing. Soul music. Nyebosi kugurita igutware ri. Yes. Uthie kinya icioro. Ugithikagiriria. Iko igua wega. Ole une tondu wa irarikana nawe na miaka iriku. Riu tha ici nyimbo iria iraria. Ndio rwitagwo ati no uthamire. Oiko. No uthamire. Ni no uthamire. Baba ikaga atia. One. Ni akurakara. Ukageria guthikiriria niki kirero au ukaga we no wana rwekirwo kaigua kungiandu maraugiriria nginya South Africa ati ni rwa top chat cia the whole world no na theru makihoja hojo by the way na in fact in fact on the streets ati cia guku by the mavururi mananja ukaigua mundu arugamia koria tiriri tha ici ndio boro rikwendete muno na rikurathikiriria ukaigua nina ndio muindi ucio rietagwo ukaigua mwitana na mwitana in fact na ku pronounce ritwa riu hari ori ni thina yes no anyita na makaiga rwimbo makorio na nimenyaga uri ugaga no we don't care it's just good music, she has a good voice waigua guo riu gaikiro kaiga he na riu turutanirie na ici a God mind us touch everything I touch turns into gold na no akiona riu but maundu mathiete o macenjetie by the tugithianga riu ningi ri ukugwa ningi o maundu mangi make yumiria na kuyumiria style ingi njeru style ithiaga ciumirite riu na nyimbo tere cinagwo ni a etakwate kina aya from uko twetaga Congo the Congolese music ugakora nyimbo ta rumba iri okuo no ringi ringana ni urathio ukimiagaga ugo mdogo akina Kofi ni urathio ukimiagaga ugo mdogo Gikuyu-ini nakuo ni gukiona riu ningi ni tucenjetie style twi one hit man squad emuinire ukite riu waka kwenda gukorwo ati wina full band na ndio kana ni uragia ritwa muinire ucio tondu it's not basically one man it's one man no ndo raigua hena heido iraga riu tiro bufula wa instrumentation raigua heido iraga muiniro inagwo ni andu mitwitaga akajaisarimu Samido no ciongi gatutura ni igwika indo ciothe ni arekira ukaigua ni full band ukaigua indo ciothe ciekuo no he muinire riu ukite inagwo ni aginya etagwo te mwanake okuaga thaburia oriko wikiraga thaburia na bao eza wadia naite kamso ndo cio rimwe ne gurukagio agoka kumuirira ena thaburia na agatumithia mabati nguo cia mbao kala ivoyo you never understand so well style wakaona ina ritwa leo tondu Gikuyu-ini by the way na tukoretwo na rumba andu mahurite nyimbo cio ukaigua ucio ni muhure wa rumba ukaigua kwina nginya benga benga riu full ni kaine especially na Gikuyu na Njaruo iyo ngoma ni benga ina style iretwo uguo riu kaida karari ho ni ukirahotira ku define what it is rwimbo ni muthemba uriku riu ona ici twerwo ni mundu ugwitwa atura citagwo afrobeat kuria ingi ciretwo amapiano music bado ina grow ari ingi cia ni South Africa cia South Africa yes iriku kana ici ni tone ya ule andu kwaito aruga kwaito yes kwaito music ni kwaito gwethaga getuge ulio hau
Kwaito. Oh, lesi hata na muno. Icio no ahũrire kereni. Editwo nĩ Azuri makĩrĩa mbũri. Bazweri nĩ CJ all round. Yes. No hata nĩ akũhota kũma keep busy. Entertained. Mahũrĩre Brenda Fassie. Athuri acio moke auga kairĩtu kau gakĩina na niĩ rĩ. Hĩndĩ no kairĩtu kau karaina rĩ. Na niĩ hĩndĩ by the way ndakoretwo ndatwara mama South Africa. Nĩ athuri acio rĩu marerana. Yes. Mena metoko itare miraihu tukuhe tutungura gũkũ thĩ azeni manywana njo icietagwo swing rombo wareke gwĩtĩra ngirathi ũkamĩtige kĩinogu icio nĩ njo cia thĩ ale kamucuba gakuhĩ gatunguna gũkũ thĩ gatarĩ na mandĩko maingĩ kana kamande yes kamande ũguo gakuhĩ kamande nĩwona rĩu no rĩu reke ngũteithie ngwĩre wathiĩ mĩcemanio ya andũ aya matakoragwo kanyamũ ũkoraga kĩmũcuba gĩkoragwo gĩkĩa rita cigana nĩ ithano kĩna nginya mũcuha nyĩkĩrĩtwo nĩgetha ũgĩtahia ũragũcuhia ũracuhia twakorire kĩmembũrĩ tũgĩtigĩra matũra marĩa cionekaga coke rĩu kũhũragwo nyĩmbo ciothe no kũrĩ guo gacuba gakuhĩ ũguo kanini na gũtirĩ mũndũ ũragia nĩ mbeca cigana aca no ngĩthiĩ kũndũ ũkore njohi ĩracuha ũguo tondũ narĩo no metĩtwo bado no andũ no nginya ũrĩigua makĩria rĩu tere yumaga atĩa rĩu ĩrĩ na nĩ endagio gũkũ wine and spirits macoke rĩu acio mahũragĩrwo nyĩmbo mĩthemba yothe ũmatukanĩrie kĩrĩa gĩothe style yothe ũmathangagĩra ũkamathangĩra nginya kapuka nokona marĩ oni style ĩtagwo kapuka by the way nĩ ĩrĩa anake gũkũ na genge kamathakĩra to genge ũkamathakĩra rĩu nyamũ ĩngĩ ya mbambatire ĩtagwo genge tune kamambatia hau wothe no kona gũtirĩ nyĩmbo matarokĩra na nĩ maciũĩ marainania nacio athuri mena haha rĩ nĩ oldies ũcoke matwarithie country ũmarute country rĩu matware icio kwaito icio ũmarehete soul music wacio ũcoke matware R&B na rumba rĩu kuma hau athuri acio moka magĩkũgeithagia nao mũndũ agoka rĩngĩ nĩ agoka agakũrutĩra kanyamũ akũnengera akwĩra mwanake no wangenia na gũkũ ngurumo makũragia karĩ kũhũra nyĩmbo tu ũĩ andũ nĩ wale ũkĩnyuĩra mũcuba mũngaire DJ mũcuba ũngeire DJ kĩndũ nake anyue egũrũ twathiĩte wathiĩ kũu by the way nĩ ũkoraga atĩ nĩ kũrĩ protocol na gũkũ ũguo na gũkũ kĩanda ta rĩu cuba tĩyo ya gũcwingi ũguo wonagwo mũndũ wothe aruta mbica aruta thimũ kũhũra mbica mũcuba ũcio mbica na he mũndũ araikĩria kana video call-inĩ mũndũ arenda amenye amuonie kwĩna mũcuba ũracuha swingi wĩna swingi ũkũrũga ũkoreke ngwĩre ĩguaga gũtinwo photographs na hĩndĩ kĩrĩa kĩranyua tondũ ndũngĩgĩtinda ũkĩũria nĩ kĩa mbeca cigana kanyamũ kanini ũguo kamande kanini na ũcoka ũgakora andũ acio hawabugi tikũnyua maranyua atĩ mũndũ okĩrekĩraga kirathi kanini ekĩra kanyamũ ona karĩa oro hau marĩa story no kwarĩa mararĩ karĩa oro hau okametha kena mũcuba tũmĩcuba twĩrĩ kana tũtatũ kũrĩa gũkũ ngurumo rĩ kana kirathi kĩrĩa kĩnene ngurumo nĩ kũrĩ thĩna rĩrĩ wa rĩrĩ nĩ kũrĩ thĩna wa rĩrĩ ekĩra 3 quarter na mwĩmembũrĩ hĩndĩ ĩyo ndiacoka kũria soda ĩkũ kũrĩa nĩ ice cube tiko soda nĩ kaburiza kaigĩtwo hau na tũnyamũ na ice cube na kanyamũ ka ice cube na rĩu music ũgĩthakĩra yagĩrĩire na tihũ nĩ cool music music mĩthime na hĩndĩ by the metĩte nginya DJ kwĩna DJ mũciĩ ũcio no the next neighbor ndaraigua
na DJ arihitwo wega muno ringi arihitwo ngirigana ria kindu next neighbor ndaraigua guku kianda ri wonaga thimu yoka ukarora ukona ni your neighbor ukaigua kuria atiriri ai kawe na kiri na igongona na ndona ucio DJ ni uri wagira uguo mwira ngongerere muda wa kana kia kana kuma gwaku oya ongongerere matiraigua wega mekwao matiraigua wega kwagiriire rugongo ni hau rugongo ni haria ruthimitwo yes makiria cikaro-ini icio ruthimitwo wega muno na DJ agituika ati ni uria megurukagia kongerera hanini ona no erwe ke ati ahinge indo ciake nathi yes haria ruthimeirwo na haria mathimeire merana ni hau ni uguo tiri kuongerera na ni mari nyimbo ingi muno mendete muno citagwo jazz music nyimbo icio yes ici ikona ciugo asa no instrumentals my instrumental by the way no kona gathuri gokira ukanyitire gakirathi okira okaga karainio kararugio tumaguru twiri ugu hathiri undu ungi anyitite gakirathi ukaigua acienge mamuhurira ruhi ati you know how to dance. Engineer is doing very well. He's doing very well. He knows how to dance. Anyitite aroya maguru mere wakiringithagia thi ndari undu ungi Gada rogi regetha rondi we ku dance okoragwo na magoro iguru magoro iguru line ya mai koragwo yumite haha ngate harurukite nginya kianda urathigirite ero no ina wega okoragwo we ku dance na kuburithania maguru uguo uinamite uguo urorete mwena uria ero rugo bari urigo maigana we ku dance komeciena haha yes kwa kugoro uguo tu kumwe kuringithia thi na gukungi ukaringithia thi wacoka ri ukenyita haha uguo njohero unyitite kanyamu gaku gakirathi gaku uiguaga everybody by the way yes I congratulate oh you are doing so well energetic the man is so energetic ego marera na thuri acio warora muri urerwo ni energetic na no rege tondu instrumentals ni cia rwimbo ringi moy marame ukaigo makiuga ati rwimbo rwarutirwo ngani rwa ng'ania rwarutirwo mwaka muna na thiini wa album yo ri ni haria ngana rwimbo rungi nyendete muno exactly na mwa bandi wa mundu mwa bandi iyo ukaigo makiuga ati akwirire na Ivasa na thirikari igikira yes Mario 1976 1977 when we used to hang out na kugoro ya na gukuguo weri matura maria uiguaga ati andu mokiragio ni nyoni ri ni mari undu cia ikoragwo cio irio njega muno irio njega na irio tuikite we invited cikaro icio ri ni hotaga kugia na mbica njega ya uria andu acio meka na ni bico tangihota gutwara memburi aca ndungihota kumitwara kamiti kona ona ndungiringithania ungiambiria kuringithania ndungimitwara na haetagwo banana ni bico tangitwara kuu by the way tondu aria nao maratwarirwo ri ni ta kuguruka atete warekira DJ yakondera atorera nyimbo nyatuthakira ithaka wa Jeni igua tuthakira ithaka wa Jeni tutienda icio ona tigo igua igatiriri igua ucio igatiriri ona tia tuthakire igua gatiriri ndekera mugithi wa ithaka wa Jeni nehere hau yakona DJ athi YouTube aconnect thimo terehere hau ucoke ningi kuma hau racia thia kidogo ri yes mwene na ni mwene igongona mwene igongona kana uria hihi we in charge ukaigua rugama ndo ni thaa 2:30 ukaigua rugama ukaigua athuri mwene giikaro giki ni mukenu ona ithuĩ no twende kumucokeria ngatho tukimwire ona ithuĩ turi akenu na ni atukenetie ni atutugite wega turite tukahuna na athuri riu nginya hau twakinya ona inyuĩ ngwĩcia ni murona uria guikaire kanyamu karia tuma nako karia tukohetwo ni mwene ni kambĩrĩria guikũrũka
Karambe. Ndũgwĩciragia. Nĩ nguona arĩ wega tondu mwene gĩikaro gĩkĩ ti gũtũingata aratũingata no kwega nĩ kwega nĩ kũrathiĩ wega gwĩciragia o mũndũ acoke mũhuko turute gĩkĩngĩ na ũrĩa ũtarĩ nakĩo namba yakwa nĩ ĩno nĩgetha twĩtie o indo ta icio Yarambe ko yarambe mwagĩcoka mũgaikĩrio ũrĩa mũndũ ũkaigua nĩ twahota kũngania 39,000 icio nĩ njega icio nĩ njega koguo tũkwenda kũmenya bloods iria tondũ o iria o mũndũ arĩkohe mũndũ ũrenda kĩndũ kĩngĩ no auge mũndũ no auge kaigua kamũgambo kaigana hau smart off kande kongero arĩ icio tũreke na in fact na Kamau haha Kamau Kamau in fact na no na ngari ĩrĩa njega na noa no nĩ ekĩrĩrwo mathandũkũ macio nĩ mekĩrwo hau akandĩkĩrwo list akĩna kĩrĩa arathiĩ gũka nakĩo haya no maikaigĩ na kaingĩ kũrũ kũ nĩ gũkorwo mĩratina ũkorwo mĩratina kaingĩ mĩtũngi ta ĩrĩ Joyere goka rĩu na ndũkamenya warĩirwo nĩ kĩ indo wathira kũgĩra rĩ kĩrĩa kũnyua nĩ gĩgũthirĩte gũgũthaa ya igĩrĩ ũkũhũraga ya andũ monaga wakira tarĩ kũhoya ũrahoya kwene bajo wakaigua watirũka There's a big difference. Yes, a big one. A big difference. Ya matora macio na naguku. Na naguku ri. Winya muno igwe mwana ne nya muno igwe ate kwĩ mũndũ ũtahĩkire. Asa. Waku no iguaga okorwo mwena andũ mũndũ mũgũkĩte mũndũ rũgamĩrĩire gogono kaigua gĩtũ. Bukuja na ile nini bucket na nini na mop. Mũndũ atoika. Farada hivi